Thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka na njĩra nene itũũra-inĩ rĩa Kamũkwa wondi-inĩ ya Werũ Nyandarua, rĩu aikari itũũra-inĩ rĩu nĩmagunĩkĩte na matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri, ciĩko cia ũici wa mahiũ arĩ cio ciagithĩtie mũingĩ thayũ na njĩra nene. Na twĩ haha kũrugũria tawa ũyũ wa solar wĩ haha ndĩrekĩrĩire aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kamũkwa kana 49 nĩ ũndũ wa challenge iria makoretwo nacio haha cia maũndũ ma ũgitĩri. Haha nĩ hahũragwo andũ ngeta, atumia mauma haha macuka ngari haha especially ũtukũ, manatunywo indo haha, na maũndũ manene moru no mekwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ nĩ handũ hakoragwo na nduma nene mũno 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 ũtukũ. Aikari maugĩte ekinaĩ makoretwo makĩmanyamaria mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu makiuga matawa mau nĩ makũmateithia na njĩra nene, na oho makenda matawa ta macio magathĩkwo matũra-inĩ mangĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Handũ haha ũndũ wa mbere hararĩ na guoya kuga tu, hatingĩrahotire kũigwo hatingĩrahotire kũigwo customer haha, ona ingĩkorwo ndĩna namba ya mũndũ wa nduthi nĩ ndĩraiguaga guoya nĩ kũmwĩta ngarigwo atĩrĩrĩ, oka rĩ atunywo nduthi yake rĩ kana oragwo rĩ, rũciũ rwitũ rĩ njeci itũ ĩna. Kama mimi nimesaibwa sana, iko miaka 2 iliyopita iliibwa kuku 43. Watu walikuja wakakata mesi waya, wakachukua kuku wakawekea kwa gari pale juu kwa barabara. Kutoka hapo nikarudi nikanunua ingine. Walikuja tena wakachukua hizo 12. Nĩ tũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa kwagĩa nduma, ona andũ kũhũrwo, ona andũ rĩngĩ gũteng'erio, ona andũ kũrara haha. Na kuma rĩrĩa twekĩrirwo nĩ mheshimiwa tawa ũyũ, nduma nĩ yathirire na andũ magĩthira guoya. Nĩ harakorwo he hega mũno tondũ harakorwo kwĩna ũtheri, ona andũ arĩa marararaga haha rĩ, rĩu matirarara. Oho atongoria mwena wa Njororoko nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra cia mũingĩ iria cirũgamĩte matũũra-inĩ. Na no njuge especially mwena-inĩ wa atongoria nĩ matige gũtũtiganĩria. Gũkũ gwitũ werũ tũkoragwo na MCA erĩ, ũmwe nĩ mũthure, ũngĩ nĩ nominated. Nĩ mabataire mahote gũtwarĩrĩria kũrĩ county government bara ta ĩno ĩthondekwo, matawa ta maya mekĩrwo gũkũ guothe, na maũndũ ta macio ona gũtwethera donors mangĩũka matwĩkĩre maũndũ ta maya nĩ mabataire meke, tondũ they have a voice, nĩo tũthurĩte, nĩo me itĩ-inĩ, nĩ mabataire matũteithĩrĩrie maũndũ ta macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.